Good. Ano wega muno mwiroreri witu haria hothe uri ngatho cia mwanya kuona ati uri o guko kwa Inoro TV ndigira ndakwira tita guko kumagwo na riu ni ithaa ria thaa 3 cia utuko na tukire na mohoro maingi muno maria tukuhaririirie haha wona ndarugama niho ndioka tuikare thi tucire maundu maingi muno megie uteti wa ciama o ndumo na urumwe twina mweshimi wa George Wainaina kana Gewa niwe Secretary General kana mwandiki munene wa kiama gia KANU ni aroka nigetha tukorona giikaro tukirora uri uteti uri agariura goko gekoyune gagekonyitogeni haria hothe uri thini wa bururi ona nja ya bururi tukoro tukigwa maria maharirio ni andiki aito a mohoro nie jetagwo Kamau wa Kang'ethe na kemutauri wa ruthiomi na njira ya cieko etagwo Njoki wa Chege. No mbere ya macio mothe mwiroreri maria tukuharirie Inoro thaa 3 mungibangirwo munengerwo iguoya mukarerera kioro ino nyumba itu gutire mundu uri ku KANU uriku ukumegayania na mutigetekire munini wa president kwaria na thimo akigweka ta mundu taiganeire na uria uteti uregariura gicigoine kia Mount Kenya. Wananchi wa Murang'a tuzidi kukaa makini, tuzidi kulinda, tuzidi kujilinda. Ruhonge rwa Red Cross koria mishie 60 ithame mishine yao kumana na ugwati wa matuika mukongae kiharo. Kama governor nimesema wazi ya kwamba sitakubali watu yangu kukuja hapa kupigwa risasi kama watu hawana wenyewe. Thakame ya mundu wa Ngai ndegaiteka theta ya nyamu. Maafisa borithi theka kwa thuthuria iguru ria gikuo kia David Duati uria warathirwo hindi ya urugoria wa thoko na arutwo 250 haria mekire KCSE mwaka muthiru kuheo mweke wa kuingira university na college. Na riu rugendo rwa ithaa rimwe rwa mohoro ma Inoro thaa 3 ni rwambiriria. Munini wa president wa bururi Rigathi wa Gachagua ni oritie gitaro kia Mount Kenya kimenyerere gitigaite gikionoria na handu ha uguo atongoria mahemberie urumwe na maikare na ugi. Akiaria na njira ya thimo Gachagua araigweka ta mundu taiganeire na mwegariurire wa uteti bururi-ini na makiria uria urahutia wabici yake. Gitonga wa Wambui no uratuhingurira mohoro ma thaa 3. Gitagati-ini kia urugari uria uthiururukiirie thiriti ya munini wa president na mutongoria wa bururi mwegariurire-ini mweru wa uteti. O kahora urugari urathie wambatirite na gutumura ciuria cia niki kiraria kiria kingi. Those are the teachers who handled Mr. Rigathi. Agicokia kiuria gia kuria akoretwo ari ihinda-ini riria Akenya makoretwo makiuria kuria athire. Munini wa president Rigathi wa Gachagua augite arari na ihinda ria gwicokaniriria guku agithaithanirira bururi gatagati-ini ka mutito wa Mount Kenya. Taken 7 days away for prayers in the heart of Mount Kenya Forest. Miere-ini iria onekete kuhuthira thimo hindi ya mathiko ma uria wari mwarimu wake Julius Kano mwena wa Kenya Gakirinyaga. Gachagua oritie ruriri rwa Gikuyu na atongoria kwihanda thutha wake ona thengia wa mirurumo ya kiuteti iria irathamaka gitaro-ini giki. Andu a nyumba itu hinya witu ni urumwe witu. Hinya witu neke riria tugetikira kugayukana uthamaki mukawonagira view sasa tugate batha mangi thiwethe uhuru bariari umurete ona wenda kureterewe ngukureterewe tugeithanie Kenya yothe menye andu othe me kindu kiu
igũrũ waguo Gachagua augĩte gũkira gwake ti kwaga ũmenyo kũrĩa akoretwo akĩarĩra ndama kuona nĩ arataũkwo ũũ wega nĩ ũgwati ũrĩa ũkũrĩire gĩtaro kĩa Mount Kenya maitho. Ateti amwe magĩtĩkĩra kũhũthĩrwo kwendia rũrĩrĩ na kwanjia ũteti wa mwaka wa 2032. Mona gakunia mukandĩka handũ, mona ngati mukandĩka handũ, mona komerera mukandĩka handũ, mona kamatimu mukandĩka handũ. Na niĩ nĩwonaga rĩu ngirĩte ki tondũ Mũgĩkũyũ nake augaga rũĩ harĩa rũkirĩire rĩ nĩho hekĩte atĩa. Mbogo itithiaga na ũingĩ nĩ kwenda, no nĩ ũndũ wa gwetha ũrũmwe, na ũrũmwe nĩguo ũrehaga ũritũ wa maũndũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wabũi. Ruhonge rwa kuheana mieke ya kuingira university Udumana College niruo KUPS ni rurekereirie riboti ya mwaka uyu ya arutwo aria maroririe mieke ya thukuru cia ngathi cia iguru. Makiria ma arutwo 250 nio monete mieke kuingira university Udumana College oro hamwe na thukuru cia kothi cia moko, ona gutuika makiria ma arutwo 11,000 aria marari na kanyaga kuingira university maracagurire guthomera kothi cia diploma. Waithira wa Nduati tuhe horo wega. Makiria marutwo 250 nimonete kanyaga kuingira university na colleges hari arutwo aria marekire kigeranio gya KCSE mwaka wa 2023. Can confirm that 85% of students who got C+ and above were able to make their applications. This is exactly what we got last year when we didn't have the new payment platform. So basically it means everybody who would have wanted to apply was able to do it, and therefore the system or the technology is not a challenge. Riboti ĩno ĩrekereirio ũmũthĩ nĩ rũhonge rwa kuheana mieke ya university na colleges rwa KUPS, kuria gicunje kia 76 turuma 2 kia arutwo aria marari na grade ya C+ guthie na iguru maracagurire gwika degree ya kothi itiganite. Oho gicunje kia 8 turuma 8 kia arutwo aya aria ne 11,991 maracagurire gwika kothi cia diploma. Rĩrĩ arĩ itĩna rĩa mbere rĩa riboti ĩno kuria university cia thirikari irari na mieke 220,684 na arutwo 134 743 nio maronire kanya. Gũkũ university cia andũ kĩũmbe irari na mieke 70,322 kuria arutwo 18,558 moetwo. KMTC irari na mieke 17,120 kuria arutwo 9,529 monete kanya. Degree ya guthomithia niyo iri na namba nene ya arutwo aria marĩkĩtie ihoya rĩa kuheo mieke ya guthomera kothi ĩno. Ihinda-inĩ o rĩu namba ya arũme nĩyongererekete harĩ arutwo aria marenda mieke ya degree ikiringithanio na airĩtu, mutugo uria ukoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda. A total of 10,263 applicants secured admission places in the teacher training colleges for diploma programs. Ona kuria uguo airĩtu nĩo mararĩ aingĩ harĩ arĩa maracagurire guthomera kothi cia moko nĩcio TVET kuma mwaka wa 2020 nginyagia mwaka wa 2021. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithira wa Nduati. Mugomo wa arigitani ukiingira thiko ya 51 kuma rĩrĩa wambĩrĩirie. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arigitani Peterson Wachira nĩahinyĩrĩirie thirikari cia county oro hamwe na thirikari nene itigĩrĩre nĩciacaria kĩhonia kĩa mateta mao mothe nĩguo mahote gũcoka wĩra-inĩ wao. Makiaria thutha wa gutabania mũcemanio wa gatatũ na kanjũ ya magavana, arigitani aya nĩmokĩrĩire komishoni ya mĩcara nĩyo SRC nĩ kũnyihia mũcara wa arigitani arutwo kuma ciringi 110 nginya ciringi 70,000. Oho ningĩ nĩ marenda aruna ao arĩa makoragwo mandĩkĩtwo na kandarathi mũbango-inĩ wa UHC mandĩkwo wĩra wa mũcara. Solidarity forever. Hari maundu 10 maria twarĩtie, maundu maria thaa ici makoretwo
magituma gukorwo na ngucanio na twage gukorwo tukiguithania. Wa mbere ni hari andu aya mandikitwo na contract ici cietagwo UHC marĩagwo mũcara nuthu wa andu arĩa angĩ, na nĩ turauga nĩ mũgarũ na katiba na ithuĩ tũtingĩtĩkĩra gũsign harĩa mũndũ witũ arenderea gũkorwo akĩnyanyaswo mũgarũ na watho. Na mwena-inĩ wa kuongerera risk allowance, ithuĩ tũkoragwo na risk ĩrĩa nene mũno ya mĩrimũ. Nĩ ithuĩ ona twakorirwo tũgĩkorwo twĩ infected ingĩ mũno hingo ya COVID. No ithuĩ tũheagwo risk ĩrĩa nini biũ harĩ health workers. Na rĩu nĩguo tũkoretwo tũkiuga no nginya ĩkorwo ĩkĩongererwo kuma 3,000 nginya 15,000 ũrĩa twaiguithanĩirie, tondũ already nĩtwaikarire thĩ na tũkĩarĩrĩria na tũkĩiguithania na minister wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mwaka wa 2021 hĩndĩ ĩyo arĩ minister Mutahi Kagwe. Na thirikari ndĩcenjagia, no andũ macenjagia. Ũguo no nginya maiguithanio maitũ no nginya makorwo magĩkinyanĩra nĩgetha tũkorwo tũgĩka ũguo. Na ũndũ wa mũico nĩ ũndũ wa interns aitũ arĩa kaingĩ mũkoraga harĩa thibitarĩ makĩmũrora nĩ makoretwo makĩnyihĩrio mbia. Tũgĩthiĩ na mbere na ndeto cikuhanana no ũgima wa mwĩrĩ nĩ atĩ mũbango wa thirikari wa gũthamia mũingĩ kuma mũtaratara-inĩ wa NHIF nginya mũtaratara-inĩ wa SHIF nĩ ũtũngĩtio igũtha thutha wa Akenya erĩ kũhanda cira igoti-inĩ makĩenda igoti rĩrũgamie mũbango ũyũ. Erĩ aya nĩo Gwara Nkosi rĩtwa rĩake na Khadija Ali maugĩte mũbango ũyũ nĩ ũrauna ihoto cia andĩkwo amwe na njĩra ya kwenderera andĩkwo arĩa angĩ marĩ ngwatanĩro-inĩ ici, ũndũ ũmwe na aruti wĩra na kũhinyĩrĩria arĩa matarĩ nja wa ngwatanĩro ici na makĩria arĩa marĩ ikĩro-inĩ cia arũgamĩrĩri. Nĩ maratetia kwambatĩra mĩcara ya arĩa marĩ ngwatanĩro-inĩ cia arigitani matekũrũmbũiya mĩcara ya arũgamĩrĩri. Oho ningĩ makĩenda igoti rĩrũgamie kamĩtĩ ĩrĩa ĩrarũmĩrĩra mũbango ũyũ kũnengera president riboti ona kana ministry ya ũgima wa mwĩrĩ riboti ya moimĩrĩra. Mũingĩ wa itũra rĩa Mũkũngaĩ wodi-inĩ ya Wangũ Kĩharũ kũrĩa Mũrang'a ũraikara na guoya mũingĩ thutha wa kũgũmĩrwo nĩ matuĩka marĩa mahingĩte barabara cia gũkũ, makagũithia itingĩ cia thitima ona gũtũma mĩhang'o yothe itũra-inĩ rĩrĩ ĩkorwo ĩgĩtharara. Na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro Victor Kĩnuthia aratarĩria, maabitha a mũtharaba mũtune maugĩte mĩciĩ 60 nĩyo ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ matuĩka maya angĩkorwo mbura no ĩgũthiĩ na mbere kuura. Ituĩka rĩa mbere rĩhingĩte barabara ya kuma Kabũkũ gũtuĩkania Mũkũngaĩ gũthiĩ mwena wa Mũnunga Kangĩma na gũthararia mĩhang'o ya ũgendi. Ngari, kibikibi nginya andũ a magũrũ haha matingĩhĩtũkĩra. Ituĩka rĩu nĩ rĩhingĩte bara, ndingĩhota gwĩka atĩ kũmakua na wĩra witũ nĩ ũthararĩte wothe, tũtingĩhota gwĩka ũndũ Victor. Ituĩka rĩa kerĩ narĩo rĩgũmĩire mĩciĩ ya ikario itũra rĩrĩ, arĩa amwe matigĩtwo matarĩ na ũikaro gũkũ magĩtũtarĩria ũrĩa marahonokire gĩkuũ ciarera. Nĩguo twaiguire nĩ kwehereria mũno tũkĩgeria kuma, nĩguo tũgeretie kuma kũgeria kũhingũra mũrango na mũthuri gũkĩrema, kwarema nĩguo akĩbunjire ibati tũgĩkiumĩra ho. Twaumĩra ho nĩguo twagĩkorire nja, ituĩka nĩ rĩtuĩkire rĩakinya nja no nĩ rĩahorire nyũmba. No rĩhingĩte barabara cia kũingĩra mĩciĩ, rĩkagũithia na gũthika itingĩ na waya cia thitima, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene. Ona gũtuĩka MCA wa wodi ĩno ya Wangũ augĩte marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũmatwarĩra ũteithio, mũingĩ ũrauga mĩhang'o ĩno nĩ ĩrekururia amu nĩ mangĩhingũrĩirwo barabara na magacokerio thitima nĩguo matwarithie mĩhang'o yao na mbere o ta mũtugo. Wananchi wa Murang'a tuzidi kukaa makini, tuzidi kulinda, tuzidi kujilinda. Andũ a Kenya Power Murang'a moke matuteithie, andũ a barabara kweheria matuĩka maya moke matuteithie nĩgetha na ciana cigũkũ iria cirathiĩ thukuru cihote gũcokwo nĩ thayũ na kũhota gũthiĩ thukuru aciari mategwĩtigĩra. Ituĩka rĩrĩ rĩthararĩtie mĩhang'o yothe itũra-inĩ rĩrĩ, kuona rĩhingĩte barabara, thitima ikagwa, na rĩu aikari matigĩtwo na mwĩhoko wao kũrĩ atongoria hamwe na thirikari nĩguo moke mekĩrwo maya mothe ũtũro wao thiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũkũngaĩ Kĩharũ, kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.
Tukiuma mukongae Murang'a reke tuthie Gituamba Kiambu na haho nenema nigumeire itura ria Gituamba riria riri thiini wa Karura ka Nyungu kaunti ya Kiambu thutha wa mai mararahite itura-ini riu hindi ya mbura kwambiriria kuongerereka na guthie nginya micini ya andu. Kuringana na ikari aya mai mamwe kana mamwe ma mai macio marauma na thi na nyumba imwe ikiria kuhumbirwo nimo goko family imwe igithama micii yao. Jenga wa Wambui atinda Gituamba neno niyo ripoti yake. Ni mai maria mahumbikite makiria mai kaithathatu cia migunda ya aikari itura ria Gituamba Karura ka Nyungu gicigo kia ubunge gia Kabete kaunti ya Kiambu. Mai maria marauga ona thengia wa mbura gucenia no marongerereka na ta mucii uyu nyumba ino itigitie o hanini kunekwo ni mai mwene agitutariria ona twamukora agiaka gataru amu gutire wa kumateithia. Iu nako ni gataru karia guthondeka kare kihare andu ndingihitukagia andu haha makahituka ngathiro ino ndi yakeire akumira kuma kuria guka na guku iu ere yagiire mai ngithama ikora ni thungura ndaithagiria ngicithama ciothe ngicitwara kuria ino na yathi ya thitima nayo ni yahorire riu ndiakanaga riri already ni iria tondu taru haria hakwa no utubire itigicothe ni ngunike ni mai na itigine ya futike kenda family affected ni 39 aria twa identify ile tukire micie na tuke identify na nio tukoletwo tugimateithiriria kuma inde mai maokire aria matena gwa uko maria mai kwarahite kwa micie. Marauga ni mai mena kiriga gia kuria marauma amu makoretwo magithie na mbere na kuongerereka na riu itura riri rikurirwo maitho ni ugwati. Ni kuri mai maroima na thi tondu ha twi gitofu-ini uguo mai mau matherera kuma na kuria maroka makoima haha na ni maikarite mena mieri riu iri me haha me stagnant. Mongereire ati maragerera maya mothe thengia wa gavana na mumbunge wa gicigo giki gwikinyia mwena uyu. Ona mutungi ucio wigireire oriri ucio mitungi iyo bado heho no irakuhura tau guku nginya utuku kurathigina guthigina uko mai makanjiria ningi gutata riu heho rwagi na thau gavana ni augite ni guturehera nginya neti hatie kindu atureheire tweretwo turareherwo neti tukirwo turareherwo dawa ndaiguite ningi gwatuika ona ndege niwe guka kuhura dawa riu tutirameona ni atia tuikarite na ithuĩ kindu kiria tuonete kiingi muno ni ciiraniro citarahinga na twamwambirie tene twamambirie ona mweri utathirite kuma mai mambia. Marauga marona ituria mbura magatuika nda amu matiui mai maya mathie na mbere na kuongerereka mekurehe mutino hana atia makiuria thirikari ingiririe horo uyu. Eu ndio ni atia tungika tondu tugeretie kugeria kupampu mai tugakora ni wira wa tuhu riu no thirikari ingikiuria tondu tukire thirikari ituri na timoci umwe affected tore o ni umwe wa meigire around here. Machine ino yatumwo ni wega ni gutumwo but with my view and to be frank it might not work in 1 week or 2 weeks to get this water out of this place. Ni mai maria kuringana na aikari marauga matiramenya kihumo kiamo na matiuria magiuma itura riri makiuria thirikari riu ingirire ne mateithiririe amu kwaya gukorwo na mutino ona makiria. Ngiribotera Inooro TV kuma itura ria Gituamba kaunti ya Kiambu njitagwo Jenga wa Wambui. Thegio Jenga wa Wambui, ripoti yaku ya kuma Gituamba twabe tumerikerie na mwiroreri wana twacokereria ni ukuigua cia ndege ikomboretwo na o ithaa irariho ciringi milioni 2. Tugicokereria ndege iria President Ruto arahuthira ni ya gukomborwo na irariho ciringi milioni 200. Oya kanya gaka twina special offers ari Gauge 30 box profile na shiringi 400, Roman tile profile na shiringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600. Tuhurira thimu 0746 66 7456 kana utusherere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia.
nikaingia kwa mkahawa. Mimi kichwa yangu, akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikarudi kwa simu, nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo, hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna, iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects, so ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri, utaielewa. Lakini with the time, the more unacheza, the more unapata experience na unajua jinsi ya kuicheza. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Manukato mapya kutoka Downy. Nahitaji manukato ya kunituliza katika shughuli nyingi, au manukato mepesi ili niwe fresh kwenye joto, au manukato ambayo hunifanya niwe maridadi siku nzima, inayodumu kwa nguo zaidi ya manukato ya gharama. Downy mpya, Lavender Calm, Sunrise Fresh, Sweet Elegance, freshness inayochangia kujiamini. Lulu watatu. Ndoto zako zimetimia. Jaribu collection mpya iliyo tayari kutumia kwa shilingi 20 tu. Ni urenda kuhita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia hitu ni mohigiire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Neki tigotura nyumba na mutekuriha. Enough is enough. Baba ko tariha nyumba. Heka undu njui mutoi. Ukai. Baba ko ko turehaga. Endi, nikutara tinarira nyumba icio. Mahiga magititwo. Buy and build in Kikuyu. Nova Prime marakurehera Fortune Region Phase 2. Kikuyu Thigio 800 meters kuma Kineri Shopping Center. Terine Red Soil farafara de Nyue kwena mae na thitima. Thogora ne kirimagana kenda ma mirongo ere, deposit girimagana matatu. Balance ori hena mieri tadatu. Fibone 0719120120. Nova Prime, you dream it, we deliver. Colgate Herbal imetengenezwa na mchanganyiko wa mimea ya asili iliyothibitishwa kisayansi kuimarisha nguvu za meno na utunzo wa ufizi wako. Ijaribu Colgate Herbal iliyothibitishwa kisayansi kwa meno imara na ufizi wenye afya. Colgate Charcoal imetengenezwa kwa mkaa, ni dawa ya kuaminika. Gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, register na nambari yako ya simu, kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako, kisha uanze kugonga, ushinde pesa taslimu papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Omakagia no mathina maku. Imwe ni ndeciragia unlock, ndahetagia ni uria gwiciragiria. Kambia ni ndiracokeria Ngai ngatho. Uyo ni ndagitari. Brita. Tajira, uthire kuri ndagitari. Maundu mothe ni mega. Ndagitari uria ndina kenda iciara njirire tiende ni ciana itangi yani no gathina ndina kugaita gwa hormone imbalance.
Ni twacokereria na borithi mwena wa Thika Kiambu ni mambĩrĩria ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mwanake ũrĩa wĩrĩga kũrathwo na kũragwo mwena wa Thika hĩndĩ ya ngahĩha iria ciĩyumĩrĩrie thoko-inĩ ya Kĩganjo kiumia gĩthiru. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mũnene wa mbũtũ ya ũtuĩria DCI gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩwe Waweru Oburu. O rĩrĩ atongoria thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu mathiĩte na mbere na kũria borithi matacokie makinya ma naihenya. Moses Gige nĩwe ũkoretwo akĩrũmĩrĩra ndeto ĩno. Thutha wa ciũria kwĩyumĩria cia kĩrĩa gĩtũmĩte borithi megucie gũtacũkĩria makinya arĩa moragire mwanake ũmwe hĩndĩ ya ngahĩha iria cieyumĩririe thoko-inĩ ya Kĩganjo kiumia kĩhetũku. Rĩu borithi nĩ maumũkanĩtie na kwanĩrĩra kwanjĩrĩria ũthuthuria thutha wa ũthuthuria wa mwĩrĩ. Atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu matongoretio nĩ gavana Kimani Wamatangi no mathiĩte na mbere na kũria honge cia ũgitĩri citacũkĩrie makinya ma kĩwatho andũ arĩa makorirwo magĩcũngĩrĩria ngahĩha thoko-inĩ ya Kĩganjo Thika na iria ciatigire mwanake ũmwe akuĩte na angĩ magurarĩtio. Na kama gavana nimesema wazi wazi ya kwamba sitakubali watu yangu kukuja hapa kupigwa risasi kama watu hawana wenyewe. Hiyo kazi ilifanyika wakati sisi tulikuwa kwa ukoloni na wakati watu wetu walikuwa mabusu kwa mzungu. Thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka theta yake. Thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka theta ya nyamũ. Rĩtana rĩao rĩkĩnyitwo mbaru nĩ gĩkundi kĩa atwarithia a nduthi arĩa mararutaga wĩra na David Duati ũrĩa wahorirwo rithathi na gũkua hau. Kama ni hivyo hatuwezi kubali kila muda tunapoteza wa ndugu zetu na vijana wetu kiwolela wakiuliwa na wanasiasa. Sisi wana bodaboda Kĩganjo tuna uchungu sana. Na Kenya tunataka ni haki. Ede munene wa maafitha a ũtuĩria DCI gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Waweru Oburu augĩte nĩ marĩkĩtie kũngania ndũmĩrĩri cia bata na ica ikuhĩ nĩ megũtacũkia ikinya rĩa watho. Tuna wengine wachache ambao tutaandikia taarifa kesho na tunahakikisha wananchi kwamba upelelezi umechukua mwelekeo mzuri na muda msosio mbali sana tutapata ripoti kamili ya uchunguzi wetu. Kwa hiyo tunaomba wawe watulivu. Ino nĩ ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Hihi nĩ ũĩ ndege ĩrĩa President William Ruto arathire nayo Amerika irarĩhwo ciringi itanyihĩire milioni 2 o ithaa? Tiga kũmaka tondũ ndege mũthemba wa Boeing Business BBJ nĩyo ĩrakomborirwo kuma mwena wa Abu Dhabi kũrĩa gwĩtagwo nĩ thweri Imarati za Kiarabu icera-inĩ rĩa gĩtĩo rĩa President William Ruto bũrũri-inĩ wa Amerika na ĩkũrĩhwo ciringi cia Kenya itanyihĩire milioni 200 ta ũrĩa Winnie Kimani wa Mungai aratarĩria. Nĩ kiumia hwainĩ President Ruto akiugĩra maabitha anene thirikari-inĩ ũhoro akĩoha thabarĩ ya icera rĩa gĩtĩo bũrũri-inĩ wa Amerika. Ĩmwe kwa ĩmwe President akambata ngathĩ kũingĩra ndege ĩrĩa mwetereire na ĩno to ndege ya kawaida, ĩno nĩ ndege ĩtombaga mabũrũri-inĩ maingĩ. Ĩno mũthemba wa Boeing Business Jet B737 yũĩkaine ta BBJ ĩrakomborwo mwena wa Abu Dhabi UAE kambuni-inĩ ya Royal Jet na ithaa ĩrarĩhĩrwo ciringi itanyihĩire milioni 2.4 na ũguo thutha wa icera rĩa thikũ 4 rĩa President Ruto ĩkarĩhĩrwo ciringi itanyihĩire milioni 200. Ndege ĩno BBJ ti mabũrũri maingĩ Afrika manahota kũmĩkombora nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ, ona rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere President Ruto aramĩhũthĩra na gũtiganĩria ĩrĩa kaingĩ athiaga nayo nja wa bũrũri mũthemba wa Fokker 70ER gũkĩrĩkana nĩ rĩa mbere ĩrakomborwo Afrika kahinda-inĩ ka mĩaka 15. No gũkĩrĩ ũguo ũrĩa wahota kũmĩkombora atungatagwo ta mũthamaki na kũheo motungata mekũranĩire ma kĩrathi, kwambĩrĩria irio, gũcanjamũrwo na mangĩ, akaheo rumu kĩũmbe ya gũkoma ĩna ũrĩrĩ wa kĩrathi, bafu yake kĩũmbe na hake ha kũhurũkĩra kĩũmbe.
Geno iri na matangi 10 ma maguta no hoti wa kuboka mathaa 10 kimurutio na ina ite 34 na handu ha gutafaniria micamanio. No na gukiri uguo gutiramenyeka wega kana ni thirikari ya Kenya kana ya Amerika irari hathogora wa thafari no no tumiri wa ndege ino ya mwanya. William Ruto kuletea haitoshi ile mafuta ya ndege ambayo yeye ameenda nayo. Ama namna gani? Hata hii pareto inatumika sana kule Marekani. Kwa hivyo ni nyinyi wakulima ameenda kuwatafutia soko. Thabarĩ ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gũtumũra mawoni ngũrani, atongoria amwe maugĩte kũrĩ na itũmi ngũrani iria icũngĩrĩirie ndege ĩno gũkomborwo na ũguo thabarĩ ndĩbatiĩ gũtetio. No tondũ president nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩgitĩrwo wega, no gũkorwo kwĩna itũmi cia security kana itũmi ingĩ iratũmire age kũhũthĩra ndege ya Kenya Airways. Na maũndũ ma security nĩ maũndũ very sensitive, kwoguo nĩ ngwenda ona tukĩhũraga siasa twemenyerere tutikae gũita tukionoria. Rais ameenda kama mzee wa hii kijiji ya Kenya utafuta, alafu unauliza fare ni pesa ngapi, na akirudi akarudi na zaidi ya hiyo fare mamilioni. Hiyo si ndio wale ambao hawapendi Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Winnie Kimani wa Mugai. Tugicokereria family iria ciathamirio mĩciĩ yao maĩ mahiũ kwanjia gũcoka cikaro-inĩ ciao cia tene. Oya kanya gaka twina special offers harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tũhũrĩre thimũ 0746667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Thitima nĩyo thakame ĩrĩa ĩtuĩkanagĩria mĩkiha-inĩ ya ũtonga wa bũrũri, no thitima nĩ ikinyagĩra mũndũ wothe. Ũheani wa thitima nĩ wa kwĩhokwo, na ona kana hihi andũ no mahote kwĩkĩrĩra thitima. The Big Conversation nĩcokereirie na mũthenya wa kana nĩguo harĩa tũrĩ maũndũ-inĩ ma thitima gũkũ bũrũri-inĩ. The Big Conversation ũnyitanĩri-inĩ na Kenya Power. Top Gear Lands Kenya niturakuririkania we ogorete na izwe na duoyete title deed oke ombioe na leu ohoro mwega ni ati twina mugunda mweru nyua Juja Farm uria turakwenderia 695,000 only kundu guku tukuirigeire wega na neighbors makinyire tene na kuo Joska Kangundo Road tumefika buroti ya 50 by 100 tuthiete ginya 395,000 tosherere Rural Town Greek Towers first floor kana otore thimo all reu 0708 000 999. Top Care nemoshie wa kubue hakeku wa waigithia. Skiza chapa ushinde. Pam, yes. Ulifanya vipi ndio ukapata hizi pesa? Nilikuwa na shilingi 2 nikafinya *487 *3 hash. Na ninafinya ikaenda. Feni, tumsaidie mama apate cheki yake. Yes. Umeona jina lako hilo? Elizabeth Kieni. Yes. Kutoka Mount Elgon. Ndo mshindi wetu jamani. Wapo wengi ambao wanazidi kupata hizi pesa. Mam pia anapata 50,000 zake. Hapati pesa pekee, anapata pesa pamoja na gift hamper. All the way kutoka Mount Elgon. Skiza chapa ushinde. Wina Broti Prime ureda gwaka nyumba cia gũkũmbũrithia na ndũrĩ na mbeca cia gwaka. Ithuĩ Lloyds Capital tũrakũhe 100% financing at a development loan. Kĩrĩa ũrenda no title deed, tũgagwakĩra flats kana apartment ũgatuĩka landlord. Twaka tũkũhe rent na ratio ya 70:30 nginyagia o rĩrĩa tũkerĩha mbeca citũ. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0757 630 630. Wabici nĩ Juja City Mall second floor.
Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Niĩ njĩtagwo Joy wa Macharia kana mũndũrũme kĩea na mĩgũnda yakwa yothe njigithagia na Mawega Company Limited. Njĩtagwo Mama Edu Original, the one and only lioness in the city. Na gũkũ kwa Mawega no kuo ũngĩheo kanya ũrĩhe na mwaka ũmwe ka. Niĩ njĩtagwo Wanja Asali na handũ ha kũnyuaga ngiri ĩyo ũkaria 50 rĩ ũka wĩigithie gũkũ kwa Mawega Company Limited wĩgwatĩre gaburoti. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Waya na rĩu ndũgetikire kũnyitane ũtokĩte gũkũ kwa Mawega Company Limited. Buroti citũ ciĩ Joska Mara Kamuru Kantafu na Komahi Dume Kwene na ndugu yaku na Radlord ni besha. Tucerere Kasarani nyumba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Modern Furniture Pacific. Oyo ni mushie wa quality furniture. Rokedo ruwa quality furniture. Ruwa bagareria haha. Toka igira goko. Getabaya ne quality. Uthi ne quality. Motubere ne quality. Moimerera. Our delivery ne efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Oka Nairobi branch. Roiro Thika Superhighway. Vuthawa Clayworks. Nyeri Karatina Highway opposite Ruby's Petrol Station. Zibone 0709 668700 0748 486829. Modern Furniture Pacific. Hammering wood. Your style. Eneo ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega mũno rĩa kũgũra mũgũnda tondũ nĩguo ngĩmenya handũ harĩa hangĩaraha na harĩa hatangĩaraha. Ithuĩ ta Ewama Properties Limited turakũrehera project itũ njerũ ĩrĩa tureta Imara Gardens. Ndagĩka 5 tu kuma Matu Town. No hutĩtie bara ĩno ya Kivandini Masinga bypass. Thogora naguo nĩ mũbacĩrĩre tondũ turakwenderia na ciringi 350 wagũra cash. Nayo installment ni shiringi 400. Na twina mega site visit mweri 25 mweri uyu turi. Tuhurire thimu namba 0720 769999 kana utucerere office-ini citu Kiambu Town opposite Kiambu Thibitari. Ewama Properties Limited. Muthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Tukithina mbere na inoro tha 3 thirikari kuhitukira kamiti ya kunyabara maundu megie mutino wa muiyuro wa mai mwena wa mai mahiu ni yambiriria gutacukia makinya ma kunina kambiria cikoretwo cigitwo aria mahutirio ni mutino uyu. No ona makinya maya magitacukagio aria mahutitio marauga no mende kambi ici niguo mahote gutacukia makinya ma kuhanda miturire ya oringi. No maroria mihang'o eno ihikahikwo na ikona ubaciriri. Ani Ngige Nyamo ena ripoti ino. Muthiaine wa kiumia kamiti ya kunyabara maundu megie mutino wa mai mahiu iratacukirie makinya ma gucoka haria mutino ucio wekĩkĩire kuria ene mĩciĩ ĩrĩa yahutirio magĩire na mweke wa kuonania haria mĩciĩ yao yarĩ na aria yao yatigirwe rũgamĩte no magĩthamio nĩ mai kũingĩra nyũmba marorio maume kambĩ-inĩ na macokererie na mũciĩ o rĩrĩ aria mĩciĩ yao yahatirwo yothe matanyĩtwo gũkomborerwo. Gũkoretwo kwĩna andũ angĩ mararĩ kumagatukana na ithuĩ arĩa matararĩ na nyũmba ciao cindwe nĩ mai, nyũmba ciao no mai maingĩrĩte no ithambio na macoke kana handũ harĩa mareti riski no macoke na maikare. Tureherio rĩu twatigaga andũ ene nyũmba iria ciakuirwo nĩ mai. Na rĩu kuma hau rĩ tũracoka tũrerwo atĩrĩrĩ tũhetwo wiki cigana 2. Wiki ici 2 mũndũ athiĩ ethe nyũmba na athiĩ oe Red Cross na officials mũthiĩ onanie nyũmba yaku ũrĩhĩrwo mĩeri 3. Ethari mũiyũro aya na makiria aria mahutĩtio nĩ mwerekera uyu mweru wa kũrio macokererie mĩciĩ yao marahoya thirikari kũmũrĩka mogwati maria mangĩkorwo mamakũrĩire maitho na aria nyũmba ciao ciahatirwo makoria maheo mũbango ũrĩa thirikari ĩrĩ naguo wa kũmethera wĩikaro. Tota rĩu niĩ kũrĩa ndĩrerwo njoke ndingĩrara ndĩ mai-inĩ piũ
mai mathamite makagora makarugama na murango wakwa kuhingura nyumba gwakwa no hingurire ndiroi thiini kioro ndiri no cifu ni anjira Joy maguru nirudi hapo hapo thiga ikare hau ni thirikari tu ituteithie twere ikinya tondu kuringana na uria tureretwo maundu mothe ni mahingie kwina mbeca cia kugurirwo migunda naki no thirikari ni atucokia o ku mai-ini tukeuria atiri korwo tuma haha tukimenyaga maundu maya maundu meri tumenya athia ati mude mukiuma haha ri akoo ni mugunda ri wi haria tondu governor ni augite ni tugwetherwo mugunda kana ndeto icio cikuo kana twirwo atiriri icio milioni 300 ri muri andu 45 ri kana family 50 ri mukuheo kindu kiiganona. Kambeini ino ya mucii wa ciana gukoretwo gugiikarwo ni family 46, family 38 ricio itigarite kuo thutha wa amwe guthama kuma mwambiririo wa kiumia giki. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngige wa Nyamu. Tugicokereria na timu cia volleyball cia GSU mwena wa arume na KCB mwena wa airetu gutongoria ligi ya volleyball. Oya kanya gaka twina special offers are Gauge 30 box profile na shiringi 400, Roman tile profile na shiringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600. Tuhurira thimu 0746 66 7456 kana utusherere wabici-ini umuthi ukenere discounts otagetigithia. Joy Cheptoyek wa bururi wa Uganda niwe urekirie ari wa mbere ihenya-ini ria mita 10,000 mwena wa airetu mahenya-ini ma gibururi maria mambiririo muthi kiharo-ini kia Ulinzi Sports Complex goko mucii wa Nairobi. Gladys Kwaboka wa timu ya borithi arekirie ari wa keri goko